Muthenya wa umuthi thiini wa ugima mwega wa mwiri tuguthoma na tukoro tukiruta uhoro wigi heart failure. Andu aingi manakorwo makigia na heart failure no mundu uyu ndataukire kana ni heart failure kana agire na heart attack. Ni hari ngurani na ndagitari thutha kahinda gatari kuraya ni egututariria. No mbere ya uguo reke tuigue mawoni ma Akenya ngurani na matiganite iguru rigi uria mataukagira uhoro wigi heart attack na heart failure. Ni ndikuona ta hena ngurani tondu riri kiugo failure no undu umwe na attack kogo ndirona ngurani o yothe ndona tari undu umwe. Heart failure na heart attack ndona ta hena utiganu tondu heart attack ri ndireciria imenyekaga riria mundu akuite akamenyeka ni heart attack arari nayo na agakinya nginya gukorwo ni akuite. No heart failure ngeciria ri ni hihi ringi ngoro ni thire ni ya fail na mundu ni utuikaga gutwarwo kuri urigitani na athondekwo no ke wega. No mbere yo Akenya aingi na kuringana na statistics ya WHO kana World Health Organization o mundu na corona heart failure rita rimwe ona gutuika hihi matiamenyire kana matiataukire. Reke tugitauke heart failure niki ndagitari Dan Gikonyo kuma Karen Hospital agitutariria. Mirimo ya ngoro ni mithemba mingi wa mbui. Tuna mirimo mingi kuria gwitwo thibitari ya Karen ya ngoro na mithemba minene itatu tungigweta ri kuri umwe etagwo heart failure no ungi wetagwo heart attack. Mithemba iri no yo ni kuringana na uria murimo ucio ukaga. Heart failure ni riria ngoro yaremwo ni kuruta wira wega, ni ta ngoro inogete ikaremwo ni kuhura thakame wega. Heart attack ni riria mikiha ya ngoro iria itwaraga thakame ngoro-ini yahingara mwena umwe wa ngoro, nyama yo ya ngoro mwena umwe ikakugia na thakame ya kuigana igathuka kana igakua na yoka na ihenya muno no yorage mundu. Uyu heart failure ni kuga ngoro ni inogete ndirahota kuruta wira uria ibatie gukorwo ikiruta. Heva tumenye dariri cia heart failure ticio dariri cia heart attack. Ni atia tungikihota gukorwo tugikura na heart failure kuma na kuri heart attack? Murimo wa ngoro no unyite andu a miaka o yothe, no unyite ciana na andu agima. Na ngoro ingirwara murimo o wothe remwo ni kuruta wira wega nirio tuga ni yaremwo ni kuruta wira ni ya fail ndio kumitaga heart failure. Thiini wa ciana mirimo iria inyitaga ngoro ingirehe heart failure ni muno ya mithemba iri. Kuri murimu uria kana kagicero naguo tondu ngoro uria yathondekagwo riria gakuraga kenda ya nyina ndathondekekire wega hi ni atigari na kundu utarikite guthondekwo wega. No turoge kanyumba wakanyumba riro wagia kwagania marumu maku hi urigano gwikara ruthiko handu hamwe hatiko hena irima no umerumu no thirumu wengi no ngoro ehana tondu iri rumu nyingi ri thingo icio iganagia ngoro oria irathondekwo kana gagikura ri no cia guthondeka wega igatigwo itari nginyaniru biu ikaya na handu thakame ikihitukira ndio tuga ena karima akuma rumu ino ya ngoro guthii rumu wengi. Heart failure maita maingi ni koraga andu aria mendete gukorwo makinywa njohi, uhuthiri wa dawa nyingi ona hindi iria hihi mundu eguthii over the counter drugs kana dawa iria mundu eguragira atahetwo marua ni ndagitari. Ni gucungagiriria mikiha ya ngoro kuhingika na ihenya na koguo mundu agakorwo ugwati-ini wa kugia na heart failure. Mirimo ya guciarwo nayo na githungu tumitaga congenital heart disease kana murimu uria mwana agiciarwo naguo either ni karima kana mikiha ni miuru kana rumu icio cia ngoro ti njiganu. Na riu uguo mwana uria aciarwo na mirimu ta iyo ri ti undu muingi muno tungiuga ati mwana ucio angikanda kanyitwo ni murimu ucio tondu no uria ombitwo na uria ombirwo. No ni kuri andu atumia mekaga ria mena nda magituma mwana agie na mirimu ya ngoro makiria ma andu aria angi. Undu mwingi ta kugweta ni horo wa kunywa thigara na kunywa njohi riria mutumia ena nda. Maundu macio meri ni moikaine matumaga ciana iciarwo na ngoro itari nginyaniru. Ningi horo wa kunywa dawa ona ko ni ndagitari wa ciandika kunywa dawa nyingi riria mundu ena nda na kuntu ni kurehage maundu maingi kana kwa giciarwo kuntu ra gatumia riria mena nda matikanywe thigara matikanywe njohi na ko magutumira dawa ni undu wa muthemba o wothe wa murimu uriku no uriku matumagire dawa morite ndagitari atete dawa ino ndiranywa ri hihi kuri undu ingithukia mwana uyu urenda niguo tukamenya dawa iria utanginywa na iria ukota kunywa. Niwe igwira na tondu horo wigi mirimo ya ngoro ni muingi na mwarie Ngai atanatwe kiumia kingi turi murika na njira ndaya uhoro wigi heart attack no kiririkane ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi.